andũ othe akristiano ona andũ a wendi mwega nĩ ndĩramwendera Easter njega, na tũririkane tũgĩthiĩ Easter o ta ũrĩa Ndinda ngiuga mwana wa kahĩĩ amenyererwo, na ũhoro wa njohi iria ciroraga ciana citũ maũndũ memenyerere nĩguo mũgĩthiĩ gũtigakorwo na mĩtino barabara-inĩ. Easter nĩ ihinda rĩkoragwo rĩrĩa gũkũngũĩra Kristo, tondũ hau niho twambĩrĩirie rĩrĩa Kristo ambirwo mũtĩ igũrũ agĩcoka agĩikũrũka kwa ngoma akĩhotana, na nĩingĩmwendera mũkorwo na ũhotani mũnene Easter ĩno. Maũndũ marĩa mangĩkorwo makoretwo makĩmũthumbũra Ngai amwehererie nĩguo mũririkanage atĩ Jesũ nĩ ariũkire, na ariũkire nĩguo mũgatũra muoyo. Na nĩkĩo ndĩroiga maita maingĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa njohi ciranyuo nĩ andũ na iria ikoretwo ikĩũraga andũ. Nĩ mũronire Kĩrĩnyaga o tũkĩaragia andũ marathire maroraga arĩa angĩ andũ 40. Kwĩna accident nyingĩ ihanĩkaga nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo manyuĩte, ciana citũ nyingĩ ciĩ njera cianake nĩ ũndũ wa gũkorwo manyuĩte ndawa cia kũrebia na kũnyua njohi ĩrĩa ngananie. Na nĩ ingĩmũria mũgĩthiĩ Easter, aciari mũrore ciana cianyu, make sure atĩ mũndũ nĩ amenya mwana wake harĩa arĩ, na mũmathĩrĩrie maũndũ mega na kũmonereria njĩra iria njega, na makĩria na inyuĩ anake na mbeũ njĩthĩ mũmenye on mũgĩthiaga gwĩka celebrations na gũkũngũĩra Pasaka nĩ tũngĩkenda mũgacoka mwĩ muoyo, na tũngĩmwathĩrĩria Easter njega na mũtikanyue, mũikare mũno. Andũ no mahote gũkũngũĩra matakũnyua gũkĩria gĩkĩro kĩrĩa kĩgũtũma mũkorwo mũgĩka maũndũ marĩa mangĩmũrehera mĩtino, mangĩmũrehera mĩrimũ, mangĩmũrehera thoni, mangĩtũma mũthenya ũmwe ciana cianyu ikonaga social media atĩ nĩ wonanirio warĩ mũrĩu, wanyitĩirwo bara nĩ akobro, nĩ wekirwo atĩa. Na nĩ wamenya maũndũ maya mothe macokaga gũgacokerera mũndũ agĩkũra. Na tũngĩhoya atĩ ciana citũ mũtikanyue njohi cigũtũma mũkorwo cikĩmũtera ũgima wanyu wa mwĩrĩ, mũkĩũraga maitho, mũgĩthiaga na ngari na njĩra, mũkĩgũaga na ngari. Tũngĩenda mũtigatuĩke cionje, mũkorwo mũkĩruta wĩra. Na nĩngĩmwendera ta mamu wanyu, ndĩramwendera wendi mwega ihinda rĩrĩ rĩa Pasaka, mũkorwo mũgĩkũngũĩra mũkenete na athuri na atumia na ciana cianyu na family, ona arĩa matahikanĩtie mũgĩthiĩ nako mũgũthiĩ gũkũngũĩra Easter. Nĩ ndamwendera Easter njega ya sober Easter. I know they don't like that. Just need to be careful that we are now today it has suddenly become a political situation. So we need to be really careful. Now we will start the agenda whether or not we will follow up with the border president is in or not. We start. Invite us wherever he invites us.
hiyo pikipiki inafaa kupeanwa na kwa down payment ya 42, na sababu ya offer ya 10,000 pia inapeanwa na down payment ya 35. Wale watu na sitaki kuzitaja kwa sasa sababu unaweza taja na ukaharibu maneno. Ni sisi kwa saa hizi tuna operate Nakuru pale. Kitu yote kuhusu boxer ama bajaj iko pale kwa email yetu, utakuja tujue zaidi. Asante. Bwana asifiwe. Hayo upande mwingine. Boda power. Boda power. Asioni boda power. Boda power. Hapa tunasema molo ya kwamba pikipiki ni moja, pikipiki ni boxer. Hapana umia zaidi ya mafuta sana. Na tuko na 100, tuko na 125. Consumption ya mafuta tunasemanga ni kunusia. Si ndio? Tungependa sana kuwakaribisha. Tuko na tent yetu pale. Tunapatiana pikipiki za boxer. Nashukuru sana watu wa Molo, watu credit. Nashukuru sana na Mungu awabariki. Asante sana. Lakini unajua tunaendelea kushika mizizi, si ndio? Kwanza ningependa kushukuru watu credit kwa kutukaribisha hapa. Nashukuru sana vitengo vya usalama pamoja na wale wakubwa wa bodaboda katika kaunti letu. Tunawashukuru sana kwa ajili ya kuwa na sisi. Asante sana Bwana OCS, viongozi wa bodaboda na wana bodaboda. Habari ya asubuhi ama imekuwa sana. Ujumbe ya retirement. Sijui ni watu wangapi wanajua NSSF. Ni wangapi? At least naona kuna watu hapa. Nao nataka kuongea kidogo juu. DJ. Wana bodaboda power. Tukiendelea kukaribisha wageni wetu, nataka Smile. Okay. Nice.